education model. Ciana ciakwa irathomagira ha Brook House mundu arihaga 1.2 million per term. No makinya university magathi magacindanira HELB iria iraheo kana kadigwa. Angikona hota kuria 1.2 million ri ndirihe ngiri magana mana university nigetha kana karia nako kaumite muci mutheni kana kadigwa nako kahote gwikatia. No makiria uguo ri haroka kindu gwitwo curriculum competence based githomo CBC iria rauga atiriri to nginya uthii wike degree, to nginya uthii wike diploma, kiheo kiria uri nakio no urire. Ungirira atia? Ungirira na kuga atiriri ni turarehe education model irahe mundu chance ya gukuria talent iri uri nayo. Kuri mwana uyura uwe ati ona arika nginya standard iki atari amenya kwandika ritwa riake gitumi kirathimo giake tikiu. No mwana ucio wamunengera kaburacia kana karamu agucorere acoraga mbica ukona iki bathe tocio nyoni ne beti very good mabuge makorire picha president very good mwana tocio kana mwanake tocio kana muiritu hitu ucio gukorwo na kiheo kiure reke tumuhe chance ya gutuika no arire kiheo giake atakurio degree ira wikite ni iriku tutige guthondeka elitist society iria iraroro ciana irithite academy iria ciathi macukuru macio manene igatiganirwo ni muhuri wa gita muhuri wa darama ikariganwo ni kana kau kagekaga theater kana kare ka maundu mare mangi creative arts na nikio kwenda kuga ati hari thirikari ino nikio ndauga waihura. History will judge this as the president who made the hardest decision but the right one. Arahotire kuandika within a span of 2 years arutani unginoge 76,000 miaka iri. Ndiraigua andu makiaria ngari gwa atiriri ikaya andu mwendaga atia. Njoke njuge iguru oguo ni tukwaliti horo wa housing na tuguria guteithia ni twali horo wa SHA na tuguria guteithia muti wa muisho na niguo very important. Mundu uraikara agathikiriria atongoria othe maria nini maria tamu ya mbere atakumeta takataka waihura guti kindu kiega togo ndirona mwena Gordon haha ndaiguo kimwira hau no wanyita hau no wachokera kirio reka ni kurera urarera gategwa na tondu atakuone thia thabariri ukamenya ni waiga mundu haha ungihota kunyitirira mitambo ingihaguka no kiria mahitia maria ucio urariho deputy president Rigathi wa Gachagua arekire manene muno ni handu ha kurera na kurunga andu ni kuhura handu ha kurera na gutara ne mutire athu ni juge tuhetu kiama mwaki umwe kuria rware Bantu ni mukuna rukugwetwo gakuo agatutara kuria mukaba agatutara kuria Bantu ni twagire handu haitu handu tukoragwo tukiruta project njega muno and very noble project ya boy child nurturing na empowerment tugakorwo tugika maundu maria mwana kena kana kahika ugikagirwo ni kuhitukira gutara anake acio marikia kurua mari ciumeri tukamera ona ithu twambirie turi ihe tugituika ciumeri to nginya mwakinya kuria murugaruge no muno tukamera ndukanathi guthukia kindu kia mundu tondu indo ciothe ni ciarume tukamera wathi cukuru ndukanatuike no koya kibiriti kugwati cukuru iyo tondu wagirwo ni kurunga na no ngwire history itu kuma twambirie program iyo waihura hatire mwana uyu tukiire moko-ini ma athuri urwagwatie wa kibiriti akagwati cukuru gutiri mwana ke uyu tukiire moko-ini ma athuri ukoraga ni yanangite na njohi kana dawa cia kulevya gitumi ni ati ni twikaraga tukimwaragiria kaingi na kaingi hamwe na gwika uguo ri ona ithu ta athuri ni tutaranaga na nikio igwa ndagwa ni ndakena umuthi tondu twakamaga mathiangite ciana iri toro turariria andu agima andu makuhota